nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharireirie Inooro Miaraho mutongoria wa TSP gukirira atongoria amwe a Laikipia aria augite ni maregete kuhurnira ugitiri wa muingi wa ward imwe mwikiriri giti wa commission ya ithurano bururi-ini kurutira ateti mukana wa gwikiria harambe ikuri na haho itori-ini ria Chepkesin Mbaringo ya Rugongo thutha wa itharikira riria ritigite aikari na menyamariko na mbura nene iria koretwo ikiura ihinda-ini ria kiumia kimwe itigite aikari a matura mamwe ma Taita Taveta na Hathara. Gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV ritoria kwa ni Wangaci wa Muriuki tukiambiria mohoro maitu miaraho ya umuthi mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kionjori ni akinyiririe ati gutire hindi arikuja kiama giake na kuingira kiama kia munini wa President William Ruto. Kionjori augite ati ni giconoko kuona ati munini wa President William Ruto no athiururuke county ya Laikipia no akaga gukinya itoni ria All Moran kuria gukoretwo na ngahiha cia kinduriri akiuga andu a Laikipia makanyita mbaru uria kamerera ugitiri wao. Haron Njoroge wa Maina ni waratuhingurira na riboti ino. Kionjori yakiaria hindi ya mbĩtĩka cia mathako ma mũbira wa magũrũ itũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia. Turauga tournament ino twinayo haha ri nĩ itu anake anini njamba njĩthĩ twambie kwĩmenya tondu wĩra witũ twatuĩkire nyũngũ ithuĩ wĩra witũ no kũruga no iruga rĩnene tugĩtuĩka wĩra witũ nĩ ta mbirũri kũhũragwo no ikombe ciena ndwara malethiaga nacio. Kiumia kimwe tu thutha wa munini wa President William Ruto gucera Laikipia kuha aikia a kura augite ni giconoko ati Ruto uria niwe namba 2 hari wathani wa bururi no acere Laikipia yothe na agatiganiria gicigo kia All Moran kiria gikoretwo kigumirwo ni ngahiha cia kinduriri. Niguo no jotoria atiriri atongoria aitu meku hindi atwahura All Moran malethia gutwaririria niguo rucio atongoria menda kurehe andu guku gucera Laikipia ri matige kurehe atongoria rumuruti makarehe andu thuviri makamarehe kuria Kinamba magatigirira aria marahirwo ni nyumba ciao aria marorago All Moran magathiurukirwo ta mbirira ati mukarehe mutongoria wa bururi no inyuĩ tondu mutirenda kuonania thina wanyu ri mugoka mukahoera kura cianyu mugatiga itume na thina. Minister ucio wa tene wa urimi akiuga Laikipia ikanyita mbaru muhuraniri wa giturwa kia O President uria urerira aikari ya kaunti yo ati ni magacokerio ugitiri wao. Turauga ciigana ni ciigana President uria turenda guthura rita wa Kenya no nginya mbere andu aitu a Mount Kenya region ati gutire ndege tukaingatwo kuria tuikaraga gutire ndege andu a All Moran magathie na mbere na kuhurwo hatire hindingi tukagirio kuruta biashara kwa kurenda kuruta na no nginya twetekerio kurugamaga kuria twathire turutiathire kuna mahitia. Oho Kionjori augite kiama gia TSP gitirakunjwo kiingire UDA na nituraugire twaikara kiama gia TSP na rutreuma kiama gia TSP tondu no nginya tukorwo tukimenya atongoria itu kuria guothe mari ti kurehero kiama kimwe mukero ati muti watungua muno makiria ati ni githaka ni kia muti mutungu muti mucheke ni kia mutare ni kia muthavai na indo ciothe ikoragwo ithaka-ini kimwe tureke tuikare kuu thĩinĩ ithuothe no ti kũvangwo nĩ andu ati nyumba igatigwo itare na mundu ngimirugamirira rucio rwitu. Laikipia tunapangwa ama tunajipanga? Laikipia tunajipanga ama tunapangwa? Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Watu watakuja hapa
Katho cia mwanya Haron ni ripoti iyo na kuma mwena ucio tuthie Baringo kuria afitha wa borithi kuma ceceni ya Bartabwa gicigo-ini kia ubunge kia Baringo ya Rugongo ni oragitwo ni itoi kurumirira uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Afitha ucio oragitwo akirangira aikari aria mambite hema thukuru-ini wa muthingi wa Chepkesin makiurira ngui kuma micii yao kuria mahamurithitio ni itoi. Na Tauria Wanjiku wa Kimani aratariria mihango ya mathomo thukuru-ini nya ni rugamite ikihingwo kurumirira hahu iria iri mwena ucio. Kiahana maithori cihurite mothu-ini ma aikari a icagi cia wodi ya Kabartojo icigo-ini kia ubunge kia Baringo ya Rugongo kaunti-ini ya Baringo kurumirira ugitiri kuhaguka mwena uyu. Aikari mambite hama cukuru-ini inya cia muthingi na ona kuo matire na thayu ni undu wa kwagagio ni itoi. Maraikara marangiritwo ni maofitha a borithi na utuku wa kiumia maofitha aria mararangagira aikari aria metharĩire ngũĩ cukuru-ini wa Chepkesin marahithũkĩirwo ni itoi kuria marambĩrĩire kũrathũkanĩria mĩcinga. Na ũmwe wa maofitha acio ũrĩa nĩ wa ceceni ya borithi ya Bartabwa ararathwo na gũkua hau. Afanye nini askari imeenda? Na sasa mtu ameuliwa huko. Hata sisi na wasiwita hatujui mahali bako. Sasa sisi tunaelekea wapi? Serikali atuambie mahali bako kuelekea. Kama akuje tupeleke tuende tuishi Kabarnet na hawa. Sasa sisi ni wanyama ama sisi ni ama kuna interest ya watu fulani katika hapa Pokot. Kuna interest ya watu katika hapa Tiati. Watoto ya watu na wao mpaka lini? Watoto ambao wanategemewa na mzazi ambaye anategemewa na watoto, askari ambaye ametumwa kutafutia watoto ya chakula. Mtu mchenga kama hii anakuja huko kama kitu mzuki kama kitu kidogo, anakuwa askari ambaye alifanya course mwezi 9. Hii ni nataka niulize serikali, nyinyi kwenu mnajua maana ya askari katika Kenya hii? Ama mnajali wakora? So mimi nataka kusema ya kwamba mimi kama MCA ya eneo hili nimelia ya kutosha. Na nisisemi kwamba kwa sababu nataka kura ama ni kwa sababu tunatetea. Hii ni beyond mambo ya siasa. Mimi nataka nione maisha ya watu yangu ya Bartabwa itakaa namna gani. Baada ya Ginyagiare ushukuru inya cia muthingi iria ni Chepkesin, Kisumet, Chemeo na Tuluku ni higetwo ni kuhaguka kwa ugitiri. Kwa nini wanatuua? Kwa nini wanatunyang'anya mali? Kwa nini wanatufukuza? Kwa nini wanatutesa hivi? Tumeteseka, hata watoto wetu wamewacha shule kwa sababu ya shida ya mali. Tuna chochote. Ng'ombe meberekwa, hata mababu wamewawa. Tuko na sita. Kwa hivyo tunaomba serikali ya uhuru. Kama sisi ni watu wako, kwa nini huna huruma na sisi? Kwa nini utuhurumia? Unatuona hivi tukiteseka hivi? Wewe unaongoza nani bila sisi? Sisi ni wanatamu kama wenye au wewe unakaa pamoja. Rere tirio rita ria mbere kana ria keri mwaka uyu aikaria guku gukaya kumana na kuhaguka kwa ugitiri. Riu makiuria thirikari itamburukie guoko kwayo amu maundu marathie ona mbere guthuka. Malili yetu itaenda wapi? Itaenda kwa wananchi ama itaenda kwa serikali? Huru. Hebu angalia mbele na nyuma. Hao watu wetu ati tunaitanga majirani. Kabila ngapi Elkeyo, Jemisi, Sampuru, Turkana. Mpaka wakati huu ndio wameanza kutufukuza. Shule ile imechomwa Kamwete Primary School, saa hii imekuwa ni kwao mahali wanaishi. Chepkesin ndio hii sasa wamehamia Chepkesin Primary School. Kwani si tulienda Tiati kuishi shule ya Tiati? Si tulivamia Tiati? Tuko na mahali gani ya Tiati katika Baringo hii? No. Mbona watu wanatuua na serikali wanatuana namna hii? Mimi nataka nieleze Matiang'i kama uko na roho ambao umepewa kwa hii serikali, okoa watu ya Bartabwa. Kama umepewa roho ya kusaidia watu ya Kenya hii, okoa watu ya Baringo North. Hatutakubali askari kuwawa, watu kuwawa, machiefs, watu walimu kuwawa, ilali tuko na serikali ambayo tumechagua. Mimi nataka niombe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency President, usiutuachie ndio isemekane legacy ya Uhuru Muigai Kenyatta watu wengi waliwawa, askari wengi waliwawa na hakuna hatua serikali wamechukua. Matura ma Chepkesin na Kisumet ni kuo gucacite makiria ni kuhaguka kwa ugitiri. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Wanjiku wa Kimani.
Commission ya githurano bururi-ini IEBC nirutire ateti na aria maratanya gukahuranira iturwa cia uteti githurano-ini kia mwaka ukite mukana wa gubanga kana kugwetanio na harambe iri ihinda ria magongona ta macio rithirite. Anyitete ruhonge kana honge itiganite ni magomanite kwarira mibango ya githurano. Muikariri gite wa IEBC Wafula Chebukati akiuga ati ciama 10 cia kiuteti itihingitie mawatho na mitaratara ya ithurano cia wamurani na itikuheo marua nginyagia ihingie maundu maria marabatarania. From there, the next big thing that we must look at as political parties is the formation also of our coalitions. We have talked and heard about so much about coalition formation, yet just like we did in the nomination rules, we intend in the beginning of January to train parties on the checklist for coalition, agreement and mergers. So kindly, even if we call for one-day meeting in Nairobi, it is very important that you understand the checklist of the coalition making and mergers, so that those people who are intending as political parties to come together as coalition or merging, then you are well guided. You must address yourself to the Regulation 2019, which give the registrar some ability to check your coalition and return them to you if they are not properly formulated. In 2017, that was not possible. This time round, when you bring coalition, we shall evaluate them and check them out and ensure that they are compliant to the law, so that we have an easy time of implementing those coalitions. And this is well spelled out in Section 26 of the Elections Act. The deadline for participation in Harambes was on 9th of December this year. And it's noteworthy that the import of Section 26 is to prohibit an aspirant from donating funds, either directly or through a proxy, to to voters and other Kenyans. This is mainly meant to stop influencing the voter, and that's why this law was set up. However, subsection 2 creates an exception. Subsection 2 allows aspirants or political parties to hold harambes to raise funds for their own campaign. So your aspirants can continue raising money for their own harambes, but for purpose of the harambe now to influence the voter for other institutions, the law says you cannot do it. Andu aria macaragia urigiti thibitari-ini wa muingi wa Kandara ni makaire thirikari itikire kumarikiria thibitari yo niguo yambatirio gikiro ituike level 5 gukirikana ati kumana na unyihu wa marigitari arwaru metagirira mathaa maingi kwamukira urigiti na rimwe atumia aria aritu magekora magekoma gitanda-ini kimwe mari makiria ma eri maya meyumiritie hindi ya gutugwo ni indo cia thiguku kwa aruti a wira hamwe na arwaru ni gikundi kimwe kia mundu kiumbe tore Victor Kinuthia aratariria. Thibitari uyu wa Kandara niguo koragwo uri mwihoko munene wa gicunji kinene kia muingi wa Kandara. Thengia waguo gutura arwaru mahatikanaga mu makoragwo mari aingi ukiringithania na arigitani. Guku atumia aria mokaga kugia ciana ni wehire kuonona ni makomaga atumia eri gitanda kimwe aria twaraniirie nao magitariria bata wa thibitari uyu kwa ndandurwo. Thibitari wa Kandara kwihinde bari wararamio na no tuhoye wadanduro nigetha atumia aritu mathina mbere kuhokera guteithikira guku na njira njega. No twaramirie na no tukene tungithondekero na turikirio thibitari nigetha tukage kundu kwega. Thibitari uyu warugamire thutha wa watho gucenjio na uigiririku wa motungata mogima wa mwiri maguthukirwo thirikari cia county na kuona thibitari uyu wambitio na kigina kia NGCDF. Mubunge wa Kandara ndangiahotire kuutwarithia na mbere, nayo thirikari ya county ndioire uigiririku wa kuwaka kuria mathina ma aikari a Kandara mathire na mbere kwihiriria. Nitukoragwo na atumia tukinyagio na atumia ta 145 thiini wa mweri, na riu mataneti itu ni ngunderu muno. Riu sometimes ni twikoraga atumia ni marakoma gitanda kimwe
na riu ere no turi ya covid gutiagirire. Riu aikari a Kandara ni mahoete thirikari nene kuingirira na kumateithia gwaka thibitari uyu, kuona kurika kwaguo ni uguni munene, amu aingi mathiaga thibitari-ini wa Thika kana Maragwa. O ringi thirikari iturikirie thibitari uyu gitumi ni tondu riria mundu murwaru ri ndwari ndiwe gweterera, na kindu kiria gibata muno thiini wa muturire wa mundu ni kurigita murimu, tondu wi murwaru nduri ndungihota gwika. No gekora nginya staffs ni mara overwork na turi anini, riu ni turenda tuongererwo staffs tondu ni turaruta wira muingi muno. Riu ona outpatient ugakorwo na yo social distance gutire tondu arwaru ni aingi. Akada gitucoketi na thutha muno ni thibitari no, koguo no twende muno thibitari yukire nigetha ona maendeleo thiini wa Kandara mokire. Ona ngirika ni gukona wodi cia atumia ona athuri ona kinya ona ringi boca no gukorwo iri hariku iri kundu guku ni tukonte na maundu maingi tungota kwegunira. No twende thirikari yo jukumu na undu wa guteithiriria mundu wa Kandara itu, ni tondu thibitari no kuma riria ambiriirio na igituika ni guka kuigirirwo ihiga, ona riu thaici twetagirira na tutire tuona ni arugamire na tutiwe gitumi. Ni turenda Ngai angiteithia thirikari yuke irugamie mwaka uyu yambiririe mwaka uyu no rike utige gutuika tari mwaka wa campaign. Arigitani na arwaru aya maritie hindi iria gikundi gia Chege Njuguna Foundation gitugite atumia aritu, arwaru hamwe na arigitani thibitari-ini wa Kandara wa gikiro kia level 4 na thiguku na indo ingi cia mahuthiro. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ngatho cia mwanya Victor Kinuthia. Na kuma mwena ucio tuthie kungi kuria aikari amwe kuma Kaloleni Soi County ya Taita Taveta ni mathiete hathara ya indo ciao kwanangwo ni mai ma muyuro kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura, hamwe na aria matigitwo na hathara nene ni athondekia maturubari makiuga thino uyu wa mwaraho ucungiririo ni waki muru wa mitaro ya gute mai ma giko iria ni mikunderu muno. Uyu no umwe wa andu aria marutaga wira wa kumba maturubari guku ore Kaloleni akigeria gucokaniria indo ciake thutha wa kuhurwo ni muyuro wa mbura nene. Gicigo giki kiria kiri hakuhi na rũĩ rwa Voi nikuo andu ethi makinya o 2,000 marutaga mugate wao muthenya na njira ya guthondeka maturubari, makiuga uthondeki utari mukinyaniru wa mitaro ya gute mai ma giko ni marehereire hathara. Kama hii ni exijari ile culvert ukiweza kubadilisha ni tu ama tengeneze bomba kubwa kati ya mtaro mpaka mtoni, ingie mtoni tu direct tukaitolea hasara hapa tu yani yananguka chini, watu wanapata hasara ya matofali. Maji yote yanatoka exijari yakishuka atakana mtaro kubadilisha. Hamwe na andu aya agutura maturubari, bureno ningi no itwarite arimi hathara ya migunda guthukio ni mwaraho na mahiu mao gukua kumana na gukuo ni mai. Ufugaji pia sasa pia wenyewe wamepata pia hasara sababu kama vile kuku pia wadogo wafariki pia na maji. Nilikuwa kazini, sasa ndio nimeweza kufika hapa ni kwa mbuzi wangu. Naona hali vile imekuwa, maji ni mengi mpaka hadi amenifikia huku. Lingana na hii ripoti bwana, sisi tuomba usaidizi mkubwa. Guoya uria aikari a guku Kaloleni mari naguo ni kuria mekurora wona gwathie na mbere kura, makiuria mateithĩrĩrio gutemera mae njira na njira iria yagĩrĩire kuria mabatie kugerera. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Wangui wa Mwangi. Na hindi ya gukungwira mambura ma Jamhuri mwena wa hamwe na akuru mwena wa Ng'enda Gatundu, akuru aya maugite ati ni hari bata andu ethi kuhoya kirira kia uria bururi wageire wiyathi. Akuru aya maugite ati ciiko cia wiki nae na gutharia thayu cironania meikarire ya andu matoi thogora uria bururi warehire wa kugia na wiyathi. Karo Kinyugo Mwaura ari na ripoti ino. Ona gutuika mathomo ma rugendo ruria bururi wa Kenya ukinyukitie kuma hindi ya wathani wa muthungu oginyagia uria wagire na wiyathi ni mathomithagio cukuru, gikundi gia akuru kuma mwena wa Ng'enda Kiambu maugite hari bata andu ethi kuheo kirira kaingi niguo marikirwo ni uhoro wa thogora uria warihirwo kugia na wiyathi.
mĩario ĩno icũngĩrĩirio nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ iria cironeka ũtukũ na mũthenya, ũteti wa kũgayũkania andũ, ungumania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa akũrũ aya marauga nĩ maranyararithia mbara ya wĩyathi. No ndĩmerire macoke thutha makinya magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha mathuthurie kĩrĩra wega, nĩgetha matikanarekererie bũrũri ũyũ witũ, tondũ rĩu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira na tũtirĩ na hinya. Rĩu inyuĩ mwĩharĩrie atĩ mbara ĩngĩũka no mũrũĩre tĩri ũyũ witũ na ithuĩ twahũragĩrwo. Na nĩ matwĩyathi nĩ kĩndũ kĩa goro mũno tondũ the movement we have now in this country, aciari tu matiena movement iyo matihotaga gũthiĩ kũrĩa mekwenda gũthiĩ. Ũhoro wa kwĩyatha na kwĩyaria matiarĩ na wĩyathi ũcio. But our children mena kĩ? No matina history hara hoimĩtwo. Akũrũ aya mararirikana itemi rĩrĩa manyitĩrĩire hĩndĩ ya bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi. Ndũngĩthogora wa wĩyathi menyitia mĩcibi ũrĩa aciari ao kana aguka wao menyitagia. Hĩndĩ ya wĩyathi njũĩ twararaga mũtitũ gũtwara irio gwĩka atĩa, no tondũ matiũĩ ũrĩa wĩra ũcio twarutire, nĩkĩo no mũthĩ ũyũ marona wĩyathi ta woirwo na kamanengereirio na gakombe. Na the problem tio ni aciari tondu matiramahe history where we have come from nigetha tũgĩe na wĩyathi ũyũ, tondu noiga ũngĩkorwo na history nĩ ũkota gwĩtĩra wĩyathi tũrĩ naguo. Maritie makĩheo ũteithio wa irio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma gĩcigo gĩkĩ, arĩa nao morĩtie Akenya kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Arĩa twĩkuo amarika maitũ tũtakorereire wĩyathi wa bũrũri ũyũ ũgĩcario nĩ maithe maitũ na maithe maitũ, andũ mambe metigĩre Ngai tondũ ũhoro watoririo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai. Ũcio ũngĩ nĩ ũrũmwe tu, tondũ noguo watũmire rũmwe twitũ rũhote gũtoria mũthũngũ atweherere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ mĩaka 58 rĩu kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo, Mwaura. Gatho cia mwanya Karo, Kinyugo wa Mwaura nĩ riboti o twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere.